Ei bwana muhoro. Eh bio bwana. Muhoro matuko. Maigithio. Eh. Nimega. Ndiaki wa gucerere umuthi. Eh. Eh ni. Karibu sana. Eh. Eh ndo. No mura lithia wega. Wega turithetie bio rake na wira no daruta. Eh. Eh. Na muri okuri agikundi kya turaga 100. Turaga 100 no turaruta wira kuo. Eh. Na tura tokoria. Eh. Eh. Ni mwakinyirie we no wakinyi igana ha. Ndigetie aka pointi kagwetu. Ndio ni woro mwega muno. Eh ndiite kindu na ite kindu hagu. Eh. Ogo ndigetie hani. Eh. Kijale mwe. Very good. Eh bwana muhoro ndoko muthi nigetha ri. Eh ni gobana para. Eh tuthome uhoro wa kuruta irie itheru. Irie itheru? Eh. Tuika wega muno. Mm. Ndoko kuri ndugiete ni uyu. Eh. Kijale yako ni thia rigiri gacoka. Eh ni umuthi twarikia guthoma ni ugukoro ri na maundu maria magirire ma kuhando iria. Bwana muhoro. Yeah. Rira tukwaria uhoro wa irie itheru ri. Hihi ni irie rihana atia? Irie itheru. Likolo uriri ya white kala ya kala ya white irie itheru litire menuko irie itheru litikoragwo na indo ingi ta mahuti kana guwe wa ngobe litire bona muhoro yeah. Irie rikiuma hari ngobe tari na murimo litikoragwo na jams ona hanini na irie ri ungitherukia likoragwo unywe likona mchamo mwega muno Bwana muhoro. Ee bwana ukoro. Murimi wothe wa iria ye. Kuri maundu maria abate gukoro agikirira muno nigetha ahote gukwa tuteithie. Wa mbere ni arore muno hari ya ngombe ciake irakoma na hari irakomerwo hakorwo hari hatheru wega ihatiga kona gicoro tondu wakirehe ngombe na gicoro hari ya ikamiro ini gicoro kini gucoka kingire iria iria ini. Maria mangi ni ngombe iyo nayo iyo irakamwo ikorwo na ugima mwega wa mwiri tondu igikwiri ndwaru ni hari kindu ingikorwo igipasi iria-ini jams ona cia TB mundu anyu iria riu akarwara ki TB uria ungi ni mukami nake akorwo ni mukami ni mutheru nena tabia njega ti mundu wa kumira ciigukora na kiuguo akorwo ni mundu wina ugima mwega wa mwiri uria ungi ni irio iria turahe ngombe tondu nacio icio irio tuheaga ngombe imwe no ikorwo ikiafekti muruki wa iri wa iria ta itunguru ungihe ngombe ciaku itunguru iria no rimahakarirwo na ki na kamucamo kau ungihe sairinji mathaa matatu matathirite sairinji iyo no ikorwo ikinunga ki iria-ini ningi ona fishi miigu iria tuheaga ngombe tutibatie gukorwo tukimihe na kiwango kinene na tubataire gukorwo tukimihe mathaa ta matatu mbere nigetha iria narä o rä tiganuge kä thamaki ningä indo iria irahå thä rwo gå kama tå tambaya ona ndo nacio nä ibatairwo gå korwo tiä na å theru haria nju woka gå kama nä å bataire mbere wä thambe moko wega å coke å ke na tå maä tå ragu tå theru wega å thambie må kamo nyondo ciothe inya å thambie wega warä kia gå thambia wega wethe gatambaya gatambaya uniarithie gatambaya uko mwega uniarithie nyondo ciothe mukamo wega na umenyerere ndugakorwo wina andu aranene riu twarikia kuthambia ngombe wega ii ni tukana kindu gitagwo strip cup gia kurora ka ngombe ino ikorwo iri ndwaru murimo wa mastitis koyo tana haka maguta kunengereria ihi maguta ii tuhakaga thutha gukama niki na ithuĩ tumenyerete ndarikia guthambia na ndomithia ngahaka maguta nä njåä nä å kå rigwo gä tå mi nä kä no må kamä rä å rä a wagä rä ire ti å cio wa kwa kå gucia nyondo må kamä rä å rä a wagä rä ire nä wa kå nyita nyondo kahinga å kahihia å ka wahinga å kahinga å kahihia å guo ningä å ngä haka maguta mbere o rä a å rathiä na mbere å gä kama gä ko kä u nä kä guaga iria iria-inä ndanyita no ndina kiuga maguta tutitumagä ra no twarä tå tũmagä ra twarä kia gå kama tå kahaka nyondo ciothe nä getha itikomagare na ningä tå tũmagä ra marä a mena ndawa makå gitä ra nyondo nako gaka kanyamå nyitä te å njä rie nä gakä
gaka kanyamu getagwo strip cap na kogaka tu niko tutumagira kurora ka nyondo ciena murimo wa mastitis na tutestaga o runyondo o runyondo tugoka tugakama wa mbere ukarora wega ukarora kairia riri na makuburu ligikore na makuburu iria runyondo rurunania ti tiruega rutire no gima mwega wa afya tukarora rurunge ukarora wega ukainamia ukarora uri iria riraitika wona ri na makuburu ukamenya runyondo na ruo rutire no gima mwega wa mwiri na no rukorwe na mastitis orunyondo orunyondo separately ungiona rumwe rwina rwina makuburu runyondo ruru tikamagiro ngiona icinge rukamagwo thutha na rigateo iria riu bwana muhoro ngombe ito ndi agithera na ni tuona view ndi na mastitis ruto tugikame na ukamare tiko kamare bwana muhoro twari kia ukamare ni rio tubataire ko haka maguta maya gwirire medicated nigetha runyondo nyondo itika kumagara nige itiga crack ninge ugikota na maguta mau ukoro wi na kanyamu gaka twitaga titbip no ugure dawa ya mastitis iria ikiragwo haha warikia gwikira dawa yo hau ukahinga wega ugachoka ukamake sure orunyondo orunyondo ni wekira ki dawa yo ikiragwo uguo orunyondo orunyondo yamo bwana muhoro twarikia gukama hihi no gukorwo tutigo twaiya ito deri okaida ini okau kone iria ne liga guhado bila tu yete iria ni tuwate tu chuge to ro iria no likoro ni lego ni lego tire yee kana mahuti mangi njira ini ko ntu vate lokoro tu le tukire chuga turi chugaga na gichugita giki kia dabu kana gataba ya kalageta go musiri no to chuge chuga leo twarikia gucunga iria ritu ni tubataire turiige handu hena riera ihehu na handu riera riracera wega handu hatari na kindu kingi kingituma iria ririkorwo rikigucia miruki miumu ta thithuru itunguru uguo kanyumba karia ukuigaga korwo kari kanyumba karetikiria riera itere wega na gatari na indo ta icio turagweta bwana muhoro twarikia gukama na kuiga iria ritu indo iria twahuthira ni tubataire tucige cirĩ theru tondu nicio tukahuthira rucio tubataire indo icio twahuthira twambe tucikamure na maĩ mahehu twarikia gukamura tucithambie na maĩ mahiũ na thabuni muthabuni utanunga muno na wakĩbambe niguo mwega makĩria tugacoka tugacikamura rĩngĩ na maĩ mahehu tugacoka tugacianĩka kametha-inĩ ta gaka nĩgetha ihĩe nĩ riũa na germs ikue bwana muhoro bwana rukwaro umuthi twathoma atia twathoma uhoro wa iria itheru wa mbere tuga iria itheru ni ria rangi wa white litikoragwo na minungo na litirĩ bacteria litirĩ germs nyingĩ na litikoragwo na indo ingĩ cia kumana na nja twacoka twarora maũndũ marĩa makoragwo makĩrorwo makĩria nĩgetha tũmĩki cua nĩ tũrona iria ithe mamwe macio twarora nĩ tũkarora harĩa ng'ombe ĩrakoma harĩa ĩrakoma na harĩa ũrakamĩra hagakorwo harĩ hatheru hingo ciothe nĩgetha gĩko kĩrĩa gĩtikahia gũka iria iria-inĩ tũkarora ng'ombe ĩyo yenyewe tũkona tũkamĩki cua ng'ombe ĩyo ĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha ndĩkahaie gũtransfer germs iria ingĩkorwo nacio itware iria-inĩ ritũ tũgacoka tũkarora mũkami tũkamĩki cua mũkami ũrĩa ũrakama ndarĩ na tabia iria itarĩ njega ta kũmiraga na kĩrokora gũkorwo ena ndwara ndaihu akorwo ena hygiene ĩrĩ igũrũ na mũndũ wĩna tabia njega agĩkama tũgacoka tũkarora irio iria tũrahe ng'ombe tondũ tuonire irio iria tũrahe ng'ombe imwe nĩ ikoragwo na mũnungo
uikaraga muno ugathie nginyo kaiye kaiya iyeini wakone ta sairage tukauga mathaa matatu mbere wakone ta irio icio siko na fish meal mathaa matatu mbere nigetha itigakoo ikiwa murukiruko ucio twacoka tuma hau tuga twarikia gukama iria ritu itheru nituvate turigena na njira iria igwete tukarichunga wega twacoka tukariga nyumba ina riera ihefu ila riera lina chela wega na litari na indo iria tu ngire tondu na rio iria riri ni kwaweke gucia miruki bali bali kogo gigale na dithuru iria ria kuri kanunga di waiga handu hena gitungu iria kanunga gitu wai koro tukimenyerera maundu mau wa guthambia indo tuga atiri tuga kamuna na mai mai hu tuga thambia na thabuni na mai mahiu thabuni utakunuga makiria tugacoka tugakamura rĩngĩ na maĩ mahehu na tukanĩka indo citũ kametha-inĩ karĩ igũrũ handũ hena riũa nĩgetha riũa rĩgacina kĩ indo iria kũngĩkorwo kwĩna jams igakĩũragĩrwa wana rokwera niĩ nĩ ngũkwĩra nĩ wandeithia mũno tondũ he maũndũ maingĩ mũno itaroĩ korwo ũtheru wa iria na nĩ ndamenya gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma iria rĩakwa rĩcoka nĩ hihi jams imwe kaingĩra na feeding ya kwa ngĩhe ng'ombe irio ngaga gũtara mathaa macio na nĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno na nĩ thengio mũno karibu sana ũcio nĩguo wĩra witũ na iria itheru ona thoko nĩ rĩkoragwo rĩkĩrehe mbei njega na rĩgakorwo rĩtũmenyerera afya citũ na iria rĩ itheru no wendie na system ĩrĩa ĩtagwo quality based payment. Thank you. Mũrĩmi wa iria bata wa kũruta iria itheru nĩ atĩ iria rĩu itheru nĩ rĩikaraga makĩria iria rĩu itheru rĩtingĩtambia mĩrimũ harĩ andũ arĩa mararĩnyua ningĩ iria itheru rĩrĩa itheru nĩ rĩhũthĩkaga gũthondeka indo iria irĩ mbei makĩria cia iria ta yogati thiagĩ cheese na iria rĩa mũtu rĩa ciana